Itũũra-inĩ rĩa Njirũ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi nĩkuo Ruth Wairimu wa Karanja aikaraga na bamĩrĩ yake. Na hĩndĩ ya icera ritũ tũramũkora arĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra wake wa gũthondeka thabuni na kwĩrutanĩria gwake wĩra-inĩ ũyũ gũkarehe mbica ya mũndũ wĩtĩkĩrĩte marĩa mahanĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wake na ningĩ akĩheana ndũmĩrĩri ya atĩ wathe ti kwĩremwo. Rĩu perfume ndiĩkĩraga nyingĩ, tondũ ũngĩkĩra perfume nyingĩ nĩ ũtwekaga. Wairimũ aciarirwo arĩ na wathe wa magũrũ kuona ndarĩ na mahĩndĩ ma mũthirimo na akĩrengwo arĩ mũnini. Magũrũ makwa maciarĩtwo makinyĩte haha maru-inĩ, kuma haha maru-inĩ gũcoka na thĩ rĩ, handũ ha gũkorwo hena mũthirimo rĩ, hagakorwo hakũrĩte makinya, na makinya mau matingĩahotire ona nginya gũkuruma. Gũkorwo Wairimũ arĩ na wathe hihi tiguo ũndũ ũrĩa ũngĩaritũhĩire ngoro yake mũno, no nĩ marĩa macokete kũrũmĩrĩra, amu harĩ ciana ciake ithatũ, igĩrĩ cikĩhana ta ciamũtũkia na cigĩciarwo na thĩna ũcio wa mahĩndĩ ma mũthirimo. Mwanake ũcio nake aciarirwo o ũguo, akĩndũkia. No rĩu make matiakĩhanaga atĩ no makinya meho. Mau make meho, mũthirimo wĩho, no nĩ mũgonyoku na matikũraga, we akũraga na igũrũ. Mũtũrĩre wa Wairimũ na mũthuri wake Charles Mwangi ũhanĩte tarĩ wa kũingĩra makiumaga thibitarĩ itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra Wairimũ na ciana ciake igĩrĩ nĩ mamũkĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Na kwa mũhiano, mwana wao wa gatatũ arengirwo magũrũ make ona atakinyĩtie mwaka ũmwe, na to ũguo tu, amu arĩ na mathĩna mangĩ ma ũgima wa mwĩrĩ mamũgũmĩire na marĩa arathiĩ na mbere na gũtungatĩrwo. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩgĩcaya nĩ nditi ĩrĩa ĩmang'etheire. Shaft yanyitanĩte na mũhuko wa tũbebe na gakũra rĩ, gakũraga gagacoka na thĩinĩ, handũ shaft ĩkũre yume na nja rĩ, yakũraga ĩcokete na thĩinĩ, no nĩ karĩ na karima kanini ga gũthuguma. Magĩtigithũkania kĩrĩa kĩanyitanĩte shaft na haha igũrũ, gagĩcoka gakĩruithio. Namo moko still marĩ na thĩna, guoko kũmwe kwarĩ na ciara nyingĩ na ciara imwe cikegonya, rĩu nĩ athondekirwo guoko kũmwe, na rĩu gũkũ kũngĩ nĩkuo kũrendwo gũthondekwo. Na ona thengia wa ũritũ ũyũ, Mwangi na Wairimũ maronekana o gũthiĩ na mbere na gũkengakenga na kũgĩa na ũmĩrĩru mũnene, makĩonekana andũ marĩ na mwĩhoko mũnene wa kĩmũtũrĩre, ona gũtuĩka nĩ kũgĩaga na ciũria nyingĩ hihi citarĩ na anja cia nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩrĩa kĩngĩ. Angĩ monaga tarĩ kĩrumi, angĩ makona tarĩ iũndũ cia kĩmũciĩ. Mandagĩtarĩ maugaga nĩ genes ciakwa strong. Korwo Ngai no ateithie this chain ya disability ĩrengeke. Mwangi nĩ akoretwo na kahinda karitũ ga gũtungatĩra bamĩrĩ yake, no wendo mũmata thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ thiri nene ya kũhota kũng'ethanĩra na moritũ kuma o mũthenya wa gũtua itua rĩa gũikarania. Ona thengia ya gũkorwo aciarĩtwo ena mawathe, ndamwendire arĩ o ũguo, nĩ abitire my qualifications na ngĩkĩmũrehe arĩ mũtumia wakwa. Na ona thutha wa kũgĩa na ciana cirĩ na wathe, mathiĩte makĩhithũragia thiri ya bata wa itĩo nĩguo kũgĩa na ũhotani. Na ũndũ ũngĩ wa bata harĩo nĩ kũhe ciana ciao mwĩhoko mũnene wa kĩmũtũrĩre, na ona ibandĩko iria icurĩtio thingo-inĩ cia nyũmba yao cirĩ na ndũmĩrĩri iria cironekana gũkorwo arĩ kĩhumo kĩnene gĩa kũmomĩrĩria. Ngĩmatungata ũrĩa ndĩramatungata nĩ mara appreciate. Secondly, mena gĩtĩo. No nginya ngorwo ndĩ strong nĩ tondũ wa mũthuri, tondũ mũthuri ũyũ ingĩmuonia kĩeha kuma harĩa kĩambĩrĩria onake ndangĩgĩa hinya. Ihoya rĩa Mwangi na Wairimũ nĩ korwo kwagĩa na andũ a wendi mwega mangĩmateithĩrĩria, na ningĩ korwo thirikari yaingĩrĩra na kũmanyitĩrĩra na njĩra itiganĩte ta kũmahe mĩeke ya mawĩra na gũthomithia ciana ciao, makiuga no mahũmũke na njĩra nene. Nĩ ngenagĩra Ngai tondũ ndĩna ciana at least, ndingĩrĩra arĩa matarĩ ciana makĩrĩra. Mũtũrĩre wa gũkorwo na mũciari arĩ na wathe na ningĩ ciana igĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba oro ĩyo cirĩ na wathe nĩ mũtũrĩre ũtangĩrirĩrio nĩ mũndũ ona ũmwe. Na thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ya Ruth Wairimu wa Karanja, gũthondeka thabuni ũyũ nĩguo njĩra ya kuona ũboco wao wa oro mũthenya. Ona gũtuĩka nĩ marĩ na ũritũ ũngĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ciana icio cirĩ na wathe nĩ ciatungatwo na njĩra ĩgwete ya kĩmũtũrĩre, na marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ hihi mũthenya wa mũthenya nĩ kũrĩgĩa na ũteithio thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.